Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President Ruto gũthiĩ na mbere na icera rĩake ithũĩro rĩa bũrũri. Mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ mwena wa Tetũ Nyĩrĩ gwethwo nĩ borithi. Na gĩkundi gĩa kerĩ kĩa maabithaa a borithi kuma Haiti gũcoka bũrũri-inĩ. Kuma Njoro nginya Njororoko, Baringo nginya Embaringo, na kũrĩa guothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ndoka nĩguo ngũthomere mohoro marĩa tũkũharĩrĩria gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũkĩambĩrĩria mwena wa rũgũrũ, President William Ruto nĩ aingĩrĩte mũthenya wa gatatũ wa icera rĩake kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri, kũrĩa ahungurĩte matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Busia, hamwe na mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa President athũrimĩte nĩ waki wa nyũmba cia thirikari ũrĩa ũratwarithio na mbere mwena wa Nangina. Oho President nĩ arugũrĩtie waki wa barabara ya kuma itũra rĩa Matayos nginyagia Mubaka. Icera-inĩ rĩrĩ President athiĩte na mbere gũikia mĩhũa ya njino cia ũteti kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Tũgĩcoka hakuhĩ na mũciĩ, maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marethana na mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno. Ũũ nĩ thutha wa borithi kũhithũkia nyama cia ng'ombe mũciĩ-inĩ kwa mwĩkũĩrwo ũyũ mwena wa Mathari cihithĩtwo thĩinĩ wa macini cia kũhehia, gũkũ mahĩndĩ mamwe mathogetwo na nyama ĩkendio. Kũringana na komanda wa borithi wa cia wathani wa matũũra Dennis Otero, mahithũkĩtie nyama icio thutha wa kũrũmanĩrĩra na ngari ĩmwe ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakuĩte ng'ombe cia ũici. Ciĩko cia ũici wa mahiũ ciongererekete matũũra-inĩ ma Kieni na Tetu. Tuliweza kufuatilia tukasema wacha hiyo gari vile imepotea tuende kwa ile boma ambaye sisi tulifika kwa hiyo boma na kweli tukathibitisha kwamba ng'ombe zilichinjwa, na ndiposa leo tuko mahali hapa kwa hii boma. Mkiweza kuangalia tuko na fridges kadhaa, nyama kadhaa ambaye tunashuku ng'ombe zilichinjwa hiyo usiku, alafu nyama zikahifadhika katika hizo fridges. Kaunti ya Nyeri kwa hakika wizi ya mbuzi na ng'ombe iko rampant sana sana katika Kieni East Sub-County na Tetu Sub-County. Of recent, for the last 2 months, wengi wamepoteza wanyama kupitia wizi, na tukifuatilia hatuwapati, ila tu kugundua kwamba zimechinjwa na nyama zimeuzwa. Mũingĩ wa matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Kambiti na Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtambĩrio maĩ matheru ma kũnyua mĩciĩ-inĩ yao nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muwasco. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mũingĩ ũhoete thirikari nene na thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na maĩ maingĩ ma kũrĩma nĩguo matũũra maya makũre. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kĩmwe kĩa matũũra maingĩ marĩa kwa ihinda iraya gũkoretwo gũtarĩ maĩ matheru ma kũnyua, ona thengia wa kaunti ya Murang'a gũkorwo nĩyo ĩheanaga maĩ ma ndemu ya Ndaka-inĩ kũrĩ kaunti tũrigainie. Nasema ni shukurani juu sasa nimeshapata maji hapa nyumbani kwangu, niko na maji, ila japokuwa kunao watu ambao walikuwa wanatembelea huku kwa maboma wanaeneza watu. Kuna kampuni ambayo itawaletea maji ambayo sio ya Mwasco. Ũingĩ wa maĩ maya ũgathĩrĩirio nĩ nginya iganda ta gĩa gũkonyora matunda itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmĩri. Ta rĩu gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ twendaga maĩ ta rita 150,000 o mũthenya. Nĩ twathiĩte kũrĩ andũ arĩa maheanaga maĩ mwena ũyũ wa Murang'a South na matiahotete gũtũhe anja. Koguo korwo matũteithia tũgĩe na maĩ rĩ, nĩ tũramenya no tũhote gũkũra. Angĩ mateithĩkĩte na njĩra nene nĩ aikari a Maragwa Ridge arĩa marĩ na maĩ ma nginya kũrĩma na marĩa mategetwo ndemu-inĩ ya Maragwa 4. Na rĩrĩa twanagĩa na gathĩna nĩ tũhotaga gũkinyĩra wabici ya MP wa Maragwa Honorable wa Maua na ndatũteithia mũno tondũ rĩrĩa twagire mĩberethi nĩwe watũreheire mĩberethi kũhĩtũkĩra kwĩ president. Na ithuĩ rĩrĩa mbara ĩraumĩrire nĩ tũramakire mũno tondũ tũraiguire andũ mareita andũ a Maragwa Ridge na marathi kwandamana kwa DO, tũramona Maragwa kwa Mwasco. No kĩeha gĩa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtihutanĩtie na mbara icio cikuo cia maĩ tondũ tũĩ mbara ĩrĩ kuo nĩ tondũ wa SREB nĩ morĩtio nĩ thirikari ya kaunti magae mĩhaka. No naya makĩrahaga maĩ maya namba nene ya aikari a Maragwa matirĩ marakinyĩrwo nĩ maĩ na marakaĩra thirikari nene na ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka ta arĩa angĩ. Mamenereirie andũ arĩa marakungia ũteti wĩgiĩ ũtambia wa maĩ makiuga o kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Niĩ ta mũtumia nĩ kĩeha mũno kũigua gũkĩrwo atĩ kwĩna mbara ya Mwasco na Mũswasco tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo tũhĩmbĩirie Mwasco mũno kuma rĩrĩa okire gũkũ Maragwa Ridge tondũ nĩwe watũ introducire maĩ-inĩ matheru ma kũnyua maĩ treated. Kwoguo nĩ ingĩhoya ta mũtumia nĩ kaba mbara ici ingĩthira Mwasco athiĩ na mbere gũtũhe maĩ tondũ tũtingĩenda kuona rĩngĩ tũgĩcoka ũhoro wa gũtaha maĩ na mĩtũngi na ũhoro-inĩ wa kũnyua maria. So ithuĩ tũtingĩenda haro cia andũ marathiĩ rĩngĩ magathiĩ makarĩhwo na kũu mũndũ eka mĩrũrũngano yake tũtoĩ nĩ ũ agacoka akehĩtania na Maragwa Ridge. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor. Aikari a kũndũ gũtiganĩte nĩ manjĩtie kũruta mawoni ona amwe makamenereria mĩario mĩnungu ya atongoria atũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ ya irumi, njino na kũhakana macũrũ. Aikari a Nairobi marenda atongoria aya maunĩre tũnua ithĩgĩ na kũhũra ũteti mũrũngarũ handũ ha gũikania ciugo nditũ kĩng'ang'a-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kamũkwa na maya nĩmo mawoni mao. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matoguo watarĩria muthenya wa umuthi tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgainie na njikanĩrio kana mũtuthũko wa ndeto gatagatĩ-inĩ ka atongoria na mũno makĩria thĩinĩ wa thirikari ona mwena wa mũng'ethanĩro na tũthikĩrĩrie mawoni wa mũingĩ wa matũra maya. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Gaitho, njikaraga Riruta Ngena Road. Njikanĩrio ĩno ya mĩario ndĩratũkenia tondũ kũringana na ikĩro ciao nĩ andũ a ikĩro cia igũrũ. Rĩu magĩcoka kwambĩrĩria gũikanĩria njikanĩrio njũru ũguo rĩ, nĩ ĩratuonia nginya tũgĩũka harĩa ha general election nĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩgĩcogera nginya ngũĩ. Tondũ rĩu haha hena irumi ciroka nginya gĩbamĩrĩ-inĩ, ũrakora nĩ maũndũ ma siasa, no rĩu ndeto ciroka cikaingĩra nginya mĩciĩ-inĩ, igakorwo nĩ ndeto cia mĩciĩ cio ndũratũkenia. Nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ ngũmwĩra ta baba witũ acoke thĩ atige gũkorwo ena temper icio cia igũrũ ũguo mũno tondũ rĩu eta baba witũ wa bũrũri rĩ, nĩ aratuonia onake nĩ athiĩ na njĩra ĩtarĩ njega, na harĩ andũ a mũng'ethanĩro nao ĩ onao nĩ macoke thĩ tondũ rĩu korwo nao matirambĩtie ndeto icio tondũ ndeto icio nĩ andũ a mũng'ethanĩro marambĩtie rĩ, tũtingĩrakinyĩte hau tũracokire gũkinya. Ĩ twetagwo David Ndung'u, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Dagoretti. Ira nĩtũraiguire ciugo cia ũrathoni, ciugo citarĩ cia tha cikĩrutwo nĩ mũndũ nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me good example to the society. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, Ciugo cingiuma kanua citingĩcoka. Rĩu twenda kwĩra president na andũ acio a mũng'ethanĩro ma make sure atĩ maũndũ marĩa mararia ti ma gũcongera ngũĩ. 2007 nĩ tuonire maũndũ manjirie o ũguo, na baadaye tukiona bũrũri ũyũ nĩ wendete gũthira. Koguo tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, matige gwĩkania mĩario ĩyo, tondũ ona anake aya nĩ marona ũrĩa mara behave, na anake acio nĩ mekwanjia kũ behave ta ũrĩa marona atongoria acio makĩ behave. Psychology he kĩndũ twĩtaga observation learning. People learn from what they see and what they hear. Nĩkĩo kuona nginya gũkũ mtaani anake nĩ kũrũa mararũa makĩũraganaga, tondũ nginya kũrĩa igũrũ no mbara na njũragano. Koguo tũkwenda kwĩra atongoria aya mamenyere ciugo ciao mũno, matigathũkie bũrũri ũyũ, tondũ mathũkia bũrũri ũyũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tũngĩhota gũthiĩ. Thirikari ĩtarĩ na opposition ti thirikari, na opposition wĩra wao ndĩrona marutaga kũringana na mawoni makwa, nguona opposition nĩ marutaga wĩra mwega kũmũrĩka maũndũ marĩa thirikari ĩtareka wega. Na president agĩcokania nao rĩ, nĩ kaũndũ gatarĩ kega mũno, nĩ ta mwana agĩcokania na ithe, na ithe. Andũ nĩ mekũrigwo rĩu nũ ithe na nũ mwana. President Kibaki ũrĩa warĩ kuo mĩaka ĩyo ndacokanagia na mũndũ, ona arumwo no gũkira akiraga. Koguo nĩ tũkwenda kuga atĩ opposition nĩ maruta wĩra mwega wa kũmũrĩka thirikari ĩno, na nĩguo wĩra wao. Ĩni. Nĩ ngatho o toguo wakĩgwa studio. Ũcio nĩguo woni wa mũingĩ wa matũra maya ũkĩendekithia atongoria aya gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ akenya othe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na rĩera rĩega rĩa kĩũteti. Kandũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Riruta Dagoretti ya mũhurĩro nĩ kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengio Wainaina. Gĩkundi gĩa kerĩ kĩa maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo gũteithia mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ gĩcokete gũkũ bũrũri-inĩ. Maumagarĩtio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja na kwamũkĩrwo nĩ maabitha anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Maabitha aya nĩ matũgĩrĩtio nĩ wĩra wao gũkũ thirikari ĩgĩcakaya ikuũ cia maabitha atatũ. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩguo gĩkundi gĩa kerĩ kĩa maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo gũteithia kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti makinyĩte makuĩtwo nĩ ndege ya Kenya Airways. Maumagarĩtio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, gĩkeno kĩao gũcoka mũciĩ marĩ agima gĩtinahithĩka gũkũ makĩina na gũkũngũĩra na nyĩmbo cia ũhotani. Ũtungata wao wa ũcamba wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ gũkorwo hamwe na gũteithia gũcokia thayũ Haiti no maheithĩtie bũrũri wa Kenya gĩtĩo kĩa mwanya maitho-inĩ ma mabũrũri. This evening we have received a second contingent of 215 officers from Haiti. This team has been there for the last 18 months, and the team has done very well. I met with the senior leaders at Haiti, ambassadors, the leadership of Haiti, and everybody is very, very thankful, grateful for the works that these officers have rendered while on that assignment. We are all proud of the achievements that you've made, even as you wait for the rest of your colleagues to come back. And therefore, on behalf of the government and the ministry and the people of Kenya, I want to thank you for answering to that call and for serving with courage and professionalism. Our national police is better for your service in Haiti. But we have also received a lot of gratitude from the Haitian people, si ni kweli, from the Haitian leadership, si ni kweli, from the leadership in Latin America and from around the world. You have made us very, very proud. No na gũcoka kwao gũgĩkũngũyagĩrwo, thirikari nĩ ĩcakaĩte kũrwo nĩ maabitha atatũ arĩa makuĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ gũkũ makĩruta kĩĩranĩro gĩa kũrũgama na bamĩrĩ ciao. The mission was not without sacrifice. We honor the two brave colleagues, Kenyans, and the extra one who lost their lives in the line of duty. And before we proceed, I would want to ask that we observe a minute of silence in honor of our colleagues. And to the families who lost their loved ones, please know that the government of Kenya and this administration will continue to stand with you. Itua rĩa gũtũma maabitha aya Haiti mwaka-inĩ wa 2023 nĩ ũndũ wekĩrĩirwo nganja, no gũthiĩ kwao na gũtongoria mbũtũ ya hamwe ya maabitha a mabũrũri mangĩ nĩ kũbutĩte nganja ici. We got the strategic guidance from His Excellency the President. He pronounced himself in the international arena that Kenya was willing to support the efforts to stabilize Haiti. And as you all know, we turned up to support the people of Haiti when many dared not to. And it is because of the bravery of you officers who are assembled here that our country has earned lots of accolades across the world. Magĩeterera gũcokereria wĩra-inĩ wao gũkũ bũrũri-inĩ, maabitha aya nĩ matarĩtwo kũigithia wega mbeca iria mathũkũmĩte ihinda-inĩ rĩu mararĩ Haiti nĩguo ituĩke cia kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngahĩha nĩ itumũkĩte gĩthĩnjĩro-inĩ kĩmwe mwena wa Nanyuki thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa thirikari ya kaunti wĩkomborithia kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Ndeto ĩno ĩcũngĩrĩirie mĩhang'o ya gũthĩnja kũrũgama kwa ihinda gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ kũrĩa athĩnji morotete thirikari ya kaunti ĩrĩa maugĩte atĩ ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkomborithia gĩthĩnjĩro gĩkĩ ĩtekũmamenyithia. Makĩaria thutha wa gũtabania gĩikaro na thirikari ya kaunti ĩyo, onjoria aya nĩmamenereirie ũtongoria wa kaunti makiuga nĩ ũremetwo kũramata kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia kuma gĩthĩnjĩro-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremwo nĩ gũkĩramata. Atongoria gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũnini wa gavana Ruben Kamuri nĩmamenereirie ndeto ĩno kũrĩa maugĩte atĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩkũramatwo nĩ mũthubarĩ wa kaunti. Tumeweza kukua na way forward. Way forward ambayo imesema mimi kama deputy governor na mheshimiwa rafiki yangu Kagondu, sisi wote tumesema vizuri, haiwezekani kichinjio ya Nanyuki Slaughterhouse haiwezi risiwa na mtu binafsi. Wananchi wamekataa, stakeholders wamesema hiyo hawezi itikia hata kidogo. Mimi nimewaunga mkono, there must be a public participation kwa exercise kama hiyo, na kwa sababu wao wenyewe wamesema hakuna na haiwezekani, mimi naunga mkono municipality ya Nanyuki ndio in charge of Nanyuki Slaughterhouse na hakuna lugha nyingine. Kama mwakilishi nikaweza kufika hapa na kuweza kutatua na kufukuza wale wakola walikuwa wanakuja hapa kulipisha. Na ile jambo ambayo nitasema na wale ambao wanatamani na wako na nia ya kuja hapa, niwaeleze ya kwamba waende wajaribu kwingine, lakini mahali mimi nawakilisha ambao ni Thingitho Ward, either ni Kishijio, either ni soko, either ni any public land, wajaribu na watukome. Na nikiwaona hapa tena nitawapeleka kama moto. And this is a warning to them. Musijaribu, na mkitujaribu mtatuona. Na ndimwire siku ingine mkileta ukola kama hiyo hapa, haki ya Mungu tutaonana nyinyi. Hivyo kuna mambo ambayo tumepewa ya kwamba kwa muda mfupi tutakuwa tumetimiziwa, na tunaomba kwa heshima kubwa sana kama wana Kichinjio tuweze kutimiziwa mambo ambayo tunahitaji. Tunahitaji renovation kwa kichinjio yetu, tunahitaji mambo ya stima na maji, na zaidi ya yote wana Kichinjio ma stakeholders wa Kichinjio, kile kitu wameomba sana ni borehole katika Kichinjio. Na tumeulizana na tukakubaliana ya kwamba kitambo mwaka huu uishe, kulingana na vile ambavyo tumeahidiwa na uongozi ambao tulikuwa nao, tutakuwa na borehole hapa. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ nĩ rũheanĩte macini cia gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mwaraho na arĩa mangĩhutio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura nene, kũrĩa rũratanya gũteithia andũ 100,000. Mwaraho ũyũ ũhutĩtie andũ makĩria ma 12,000 thĩinĩ wa kaunti 18 na nĩ wongereire ũgwati wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ya kũharwo gatema na malaria. Ihinda-inĩ rĩrĩ macini ici cigũkinyĩra andũ 5,000 arĩa ahutie mũno. Macini ici nĩ cia gũthima na kũrigita mũndũ ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ wa kolera kana typhoid, kolera na typhoid, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho, indo cia gũtheria maĩ oro hamwe na cia gũteithia arĩa manyitĩtwo nĩ kĩmako kumana na thĩna ũyũ. World Health Organization to the Ministry of Health. These include cholera case management, investigation and rapid diagnostic kits, as well as water treatment supplies and trauma kits. Together, these materials are designed to reach an estimated 5,000 people in the most affected areas. In collaboration with the county governments and partners, has activated emergency preparedness and response mechanism to ensure that communities at risk receive timely health services. Emergency kits we are receiving today will significantly strengthen our capacity to respond rapidly and effectively to the health needs of affected communities. Wagi wa maĩ kaunti-inĩ ya Kajiado itũra-inĩ rĩa Olobelbel nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari no thutha-inĩ ũyũ mena gĩkeno thutha wa tabarĩra ya kũhe makĩria ma aikari 500 maĩ kũrugũrio. Kwa ihinda iraya aikari a Olobelbel makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gũcaria maĩ ma kũhũthĩra o ũndũ ũmwe na ma kũnyuo nĩ mahiũ mao. Hii community imekuwa na shida ya maji kwa muda mingi sana. Mimi tangu kuzaliwa tumekuwa tukitumia maji pamoja na ng'ombe, pamoja na nyani msituni, pamoja na wanyama wote wa pori. Lakini kwa leo tuko na milestone kubwa kwamba leo tunashuhudia maji safi, maji ambayo ni sufficient kwa matumizi ya binadamu. Sisi tukiwa watu wa area hii tumeshukuru sana, na tunahitaji tu kusema in case, kwa sababu sisi tukiwa viongozi wa area hii ama community tumeshukuru sana, na tunaomba usaidizi kwa mahali pengine, kwa sababu sasa tunaona tumebarikiwa. Ile shida ilikuwa hapa ni maji, na leo tumeona maji na tunashukuru. Kwa miaka mingi, miaka 30 na zaidi, hii kijiji imekuwa na shida kubwa sana ya maji. Ifaa katika Kajiado Central huwa inaongoza katika shida ya maji. Kawaida kwa hii kijiji ikifika mwezi wa pili watu wanahama, ikifika pia mwezi wa 9 mifugo na watu wanahama kwa sababu ya ukosefu ya maji. What we do is support their aspirations for their communities to thrive. We believe in healthy, skilled people building prosperous, sustainable communities, and addressing basic needs like water, like the kiosk over here to my left, is a vital part of that equation, because when you free women and children from the burden of carrying water, they're able to give their time to invest in education, in economic and livelihoods programs, and we have seen that time and time again in the communities that we support, that women develop groups. We have other mechanisms. We provide training, business skills, communication skills, life skills. We provide a revolving loan fund so that they have start-up funds to get their businesses off the ground. And we hope to see all this and more happening here at Enka Kenya Sedai's premises. Riboti ĩyo ya kuma mwena wa Kajiado ĩratwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa mbere. Director Mercy Njerũ aranjĩra tũgũcokereria na story number 8. Nĩngũgũtarĩria nĩ ĩroiga atĩa. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Wĩhotanĩre pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Bayer East Africa ĩkũheaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ĩkahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũthigithe stika, ũcoke ũtũme serial number kũrĩ 1393 no ũtuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Kauka mwana ma nikaire mwana iwe gukera atia na ndirenda icajama kabandere mwana riria kaneneha anjurinde no kamwira mayothe kaba kwaria ma ngoro ihone. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ ũthiĩ ũhihinye star 860 star 411 wa aini othe. Mũtharaba nĩguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatiĩ gũkua, no ĩyo noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba, na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Good. Nĩ twacokereria tũrambĩrĩria na story 8 nĩ harĩrĩirio nĩ Mũriũki wa Mũcoki nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ manjĩtie kũnyihia ũhũthĩri wa maguta magĩtigĩra kwaya gũkorwo na ũnyihu wamo kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na Amerika manyitanĩire na Israel. Bũrũri wa Tanzania nĩ wanjĩtie gwaka matangi manene ma kũiga maguta, rĩrĩ nacio iganda na mũingĩ Ethiopia ciũrĩtio cinyihie mahũthĩri ma maguta. Gũkũ bũrũri-inĩ twĩharĩirie atĩa? Thirikari ĩratwĩra atĩ twĩna maguta ma kũigana. Rĩrĩ mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na mabũrũri ma Amerika na Israel ĩrorete kũnina thikũ 20 nĩ kwanjĩtie kũgĩa na ũnyihu wa maguta na gas mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ thutha wa thũgũrĩ ya maguta gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz kũhĩngwo. Bũrũri wa Iran ugĩte ndũgwĩtĩkĩria meri cia maguta gũkĩrania hau, rĩrĩ naguo bũrũri wa Amerika ugĩte nĩ ũkũgitĩra meri cia maguta iria irakĩrania. Ngucanio ĩno nĩ ĩtũmĩte thũgũrĩ ya maguta na gas ĩikũrũke na mabũrũri mamwe nĩ manjĩtie kwĩbanga magĩkũĩra kwaya gũkorwo na ũnyihu wa maguta rĩrĩ thogora wamo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũkoretwo ũkĩambatĩra. Thirikari ya bũrũri wa Tanzania kwa mũhiano nĩ yanjĩtie gwaka matangi manene ma kũiga maguta nĩguo bũrũri ũcio ndũkahatĩrĩrio nĩ ũnyihu wa maguta mbara ya Iran ĩngĩthiĩ na mbere. Kwa Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya hifadhi ya mafuta au National Strategic Petroleum Reserve ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa na nishati ikiwemo mabadiliko ya bei katika soko la dunia. Kama tunavyoona misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa 13% mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz, ũguo rĩrĩa kĩahingwo kumana na gĩtũmi oro gĩothe mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ mahutagio. Lakini tumuombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed nake nĩorĩtie iganda ceceni cia maguta na mũingĩ wa bũrũri ũcio ũnyihie mahũthĩro ma maguta tondũ gũtiramenyeka rĩrĩa mbara ya Iran ĩgathira. Bũrũri wa Ethiopia ndũrĩ gĩcukĩro kĩa meri, ũguo maguta marĩa mahũthĩkaga bũrũri ũcio maingĩraga kũhĩtũkĩra bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa bũrũri ũcio. Mũingĩ wa bũrũri wa India naguo nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano ya gũtetia ũnyihu wa gasi ya kũruga na gũcinĩrĩra iganda-inĩ itiganĩte. Bũrũri ũcio wa India ũrĩ andũ bilioni 1.4 na rĩu andũ aingĩ nĩ manjĩtie kũhũthĩra ngũ kũruga kumana na ũnyihu wa gas. Gas ĩrĩa ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ wa India yumaga mabũrũri-inĩ matiganĩte, mamwe mamo arĩ Saudi Arabia, Iraq na Qatar, na tondũ marĩ hakuhĩ na bũrũri wa Iran kũrĩa kũrĩ na mbara, thũgũrĩ ya gas na maguta nĩ ĩhĩngĩtwo na gũtũma kũgĩe na ũnyihu. Mũingĩ wa Thailand naguo nĩ ũrĩtio ũnyihie wĩkĩri wa nguo iria ihũragwo bathi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Athomi a mohoro bũrũri-inĩ ũcio na aruti wĩra a thirikari nĩ morĩtio matige gwĩkĩra thuti na nguo ingĩ iria ihũragwo bathi. Makĩria ya ũguo, mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũrĩtio ũnyihie macini cia nyũmba iria irehaga heho kana ũrugarĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi augĩte thirikari nĩ ĩhagĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta. Thogora wa maguta mweri ũyũ ndũnongerereka ũkĩringithania na mweri mũhĩtũku, mũingĩ ũgĩeterera kuona kana thogora ũcio nĩ ũgũcenjia mweri twerekeire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Njeri wa Maina nĩendekithĩtie kũmbwo kĩgĩna gĩa kũhe ciana cia airĩtu taurũ cia ũtheru na gĩkĩrwo bajeti-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũbango wa kũgaya taurũ cia ũtheru mathukuru-inĩ, Njeri augĩte atĩ mbeca cia taurũ ici rĩmwe nĩ ciambaga gũtwarwo mabataro-inĩ mangĩ mbere ya ĩrutĩte wĩra ũyũ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ mĩhang'o ya gũtwara taurũ cia ũtheru mathukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũbango-inĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Njeri Maina. Na akĩrugũria tabarĩra ĩno, Njeri nĩ augĩte atĩ nĩ kĩeha rĩmwe kuona atĩ mbunge ĩkĩamba gũtwaraga mbeca cia taurũ ici kũrĩ maũndũ mangĩ, o rĩrĩ mwana wa kairĩtu akoretwo akĩibatara makĩria. O mwana wothe wa JSS harĩa Kirinyaga yarũma thukuru ciothe nĩ egũkorwo akĩnyitĩra bagiti 4 cia sanitary towels, na mũbango ũyũ twambĩrĩirie ta woman reps getha tũhote kũnyitĩrĩra mwana wa kairĩtu, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwana wa kairĩtu ena ihinda rĩa thukuru, nĩ ũndũ ũgakora aciari angĩ matirĩ na ũhoti kana financial capacity ya gũkorwo makĩmagũrĩra sanitary towels, makĩria nĩ ũndũ wa hygiene ya mwana wa kairĩtu. Augĩte atĩ he bata thirikari na makĩria mbunge gwĩtĩkĩra gwĩkagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kĩagĩrĩirwo, na nĩguo arutwo aya matigakoragwo magĩtĩra mathukuru. Na ũrĩa ndĩngĩra thirikari, mũbango ũyũ reku ũkoragwo ũgĩkwo in due and timely manner, gũtigakorwo atĩ rĩmwe mbeca nĩ iregaga gwĩkĩrwo budget, ũgakora atĩ budget nĩ ĩrahĩtũkio gũtarĩ na kĩgĩna gĩa kũgũrĩra ciana citũ free sanitary towels, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwana wa kairĩtu ena ihinda rĩa mweri na nĩ every month, hĩndĩ ĩrĩa miss thukuru ũngĩtara mwaka mũgima mwana wa kairĩtu no akorwo atete thukũ nyingĩ mũno cia gũthoma, makĩria hĩndĩ ĩrĩa mwana wa kairĩtu atarĩ na sanitary towels cia kũigana. Orĩtie ambunge manyitanĩre na nĩguo ona kĩgĩna gĩkĩ kĩũma matigaceragĩrwo gwĩka ũrĩa kĩagĩrĩirwo, na nĩguo kũhonokagia mwana wa kairĩtu. Ta rĩu mwaka mũthiru sanitary towels nĩ ciacereirwo kũheanwo, na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ tũtirona ta priority mwana wa kairĩtu gũkorwo akĩheo free sanitary towels, na no nginya tũmenye ambunge othe, atumia arĩa athure na nginya ambunge aya angĩ our male colleagues, atĩ mwana wa kairĩtu ndũngĩmũkompea na mwana wa kahĩĩ, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa arona ihinda rĩa mweri nĩ thukũ nyingĩ mũno kũrĩ mwaka angĩtĩra thukuru. Koguo to prioritize, one of the priorities ya budget ĩbatiĩ gũkorwo sanitary towels. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamaina kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gũkũra gwa tekinoronjĩ gũthiĩte na mbere na kũruta mĩeke mĩerũ ya mawĩra na oho gũcenjia mwerekera wa mawĩra maingĩ marĩa andũ manakorwo makĩruta matukũ-inĩ ma tene. Gĩtũmi gĩkĩ arĩkĩo gĩcũngĩrĩirie athomi megatũ kũria arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia sekondarĩ na cia gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ makorwo makĩhĩmbĩria ũthundũri na mĩeke mĩerũ ĩrĩa ĩroimana na tekinoronjĩ nĩguo mahote gũtwarana na mahinda. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya arutwo a thukuru cia secondary gũtarwo na kũheo mwerekera wa kothi iria mũndũ abataire gũthoma itabanĩtio nĩ University ya Mama Ngina Gatũndũ ya mũhuro. Professor Thomas Sakwa akiuga atĩ he bata arutwo mahĩmbĩrie ũthundũri mũgarũ na kĩrĩa marathomera irathi-inĩ. Tunataka kuonyesha kwamba wanafunzi sio tu kupata masomo kwa darasa, lakini watumie yale masomo ambayo wamepata kusolve problems kwa society. Hiyo ni kumaanisha kwamba lazima wawe wanafunzi ambao wanafanya ufumbuzi, wanakuwa innovative, wanakuwa creative, wanafunzi ambao wamejiandaa kwa mambo ya baadaye, the future. Ndagĩtarĩ Robert Obati akiuga atĩ he bata arutwo arĩa me thukuru-inĩ megiritanie na mĩeke mĩerũ ĩrĩa ĩraumana na gũkũra gwa tekinoronjĩ amu nĩ gũcenjetie nginyagia mĩeke ya tene ya mawĩra. We are encouraging our students because where we are heading to, our university niche is health and technology and innovation. So that being our niche, we are encouraging our students to go iTech. That's why we have now currently the breakout sessions. We have SPAS separately with the experts. We have School of Business separate with the experts from the industry. Arutwo arĩa manyitĩte itemi tabarĩra-inĩ ĩno makiuga nĩ mahete mweke wa gũthererwo nĩ maũndũ mangĩ marĩa mekũmahotithia gũtua matua makinyanĩru marĩkia thukuru. Wengi hawakujua ambacho walitaka kukifanya, na kama walikuwa wanakijua, wengine walikuwa wameshinikizwa na wenzao na pia hata walimu au hata wazazi. A long time ago I wanted to do law, but with how people are actually talking about how AI, artificial intelligence, can actually replace lawyers, I've diverted to entrepreneurship. So I can... Gũkĩrĩ ũguo ataramu aya oho makiuga mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũtaratara wa CBE ũrĩa maugĩte ũrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ma wagi wa mawĩra. Na shida ambazo ziko katika nchi ya Kenya, tusiwe watu ambao tuko haraka sana kupoint fingers, lakini tuwe watu ambao tunafikiria how can I solve that problem. We have tailored our programs to cater for their CBE programs that they are now currently taking, and that we need those skills. We need the skills to start being developed at ya Mama Ngina niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩcenjetie mũtaratara wa gũthomithia arutwo a kothi cia moko nĩguo maheo certificate kuma mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 nĩguo mahotithio kũgĩa na ũtaaramu wa kũigana. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Esther Thara wa Muoria nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩagacĩra na gũteithia arutwo kũiyũkia ũgĩ wa kũigana wa kwandĩkwo na arĩa angĩ kwĩyandĩka. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku gĩthomo-inĩ gĩa kothi cia moko ĩkĩnina kothi cia mĩeri 3 ĩrĩa arutwo marathomaga na makaheo certificate, gũkũ kothi ici igĩtanywo kuoya mĩeri 6. The least length of time that a young person is going to be in training is 6 months and together with industry experience, so that by the time now we release that young person, is requisite for the Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ National Polytechnic hĩndĩ ya ũthũrimi wa mũtaratara ũyũ na anyititemi matiganĩte, mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ici Esther Mworia augĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũmũrĩka marĩhi ma mathomo maya nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrĩ na mweke nĩahota gũthoma kothi cia moko. As government we are doing our best reducing the school fees as much as possible, but remember, even when we talk about reducing the school fees per year, we are also going to continue struggling because of the material. Mwenene wake Alex Munene ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa waki wa ngari cia thitima akiuga gũcenjia gũkũ nĩ gũkũrehe ũgarũrũku mũnene kuona arutwo makiuma thukuru magũkorwo na ũtaaramu wa kũigana kũingĩra wĩra. Rĩrĩa magũkorwo magĩka training mai in the institution nĩ gũteithia mũno kũ reduce the learning that they need or training ĩrĩa makũneed makinya wĩra rĩ. Koguo ithenya mũndũ gũtrainwo mĩeri ta 6 ona mweri ũmwe nĩ mwĩganu nĩguo akorwe a very effective e-mobility technician. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Gĩkundi kĩa arutwo a yunivasĩtĩ rungu rwa kĩama kĩao gĩa KUSA kaunti ya Kitui nĩ manyitanĩte na gũteithĩrĩria arĩa makoragwo na mawathe na irio hamwe na tũkari twa kũmahũthĩria mĩthiĩre. Arutwo aya maugĩte atĩ megũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ wa gũteithia arĩa marĩ na mawathe ĩrĩ ta njĩra ya kũmacenjeria mĩtũrĩre nĩgetha mahote kwĩrutĩra mawĩra mao. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie atongoria manyitanĩre nao nĩguo makinyĩre andũ aingĩ ona makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wao Chris Muli nĩ ahoete arutwo meyumagĩrie rĩrĩa magĩa na mĩbango ta ĩno. Private sector. Na tunasema asante sana kwa wale wametusupport na wale ambao watatusupport next time pia tutakuja kwenu tusupport. You have called us today, all of us, to be your partners as youth leaders. Tuhakikishe tumewasaidia wapate assisted devices, we create some awareness. Most importantly, tuhakikishe kwamba tusifocus sana na disability, to focus na ability, to focus na talanta, to focus na opportunities. Hawa watu wenzetu ile kitu wanapenda sana ni miradi kama hizi tumeleta leo, these assisted devices. Itũra rĩa Gĩtũndũ kana Gĩtũndũ ya Ritho rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro wodi-inĩ ya Ng'enda rĩhakanĩte na matũra mangĩ ta Ituro na Kagumo-inĩ ũndũ ũmwe na Ritho na Icaciri. Aikari matarĩirie atĩ rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ rĩaumanire na gũkorwo rĩrĩ thutha maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere o kuma hĩndĩ ya wĩyathi nginyagia ũmũthĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Gũkũ tũrĩ kũ? Mwĩroreri wa Inoro TV ũmũthĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya itũra rĩretwo Gĩtundu kana Gĩtundu ya Ritho, na haha ndĩna aikari a itũra rĩrĩ arĩa magũkorwo magĩtwĩra itũra rĩrĩ rĩetirwo Gĩtundu nĩkĩ kana Gĩtundu ya Ritho, maũndũ macio mothe maumire kũ na itũra rĩrĩ rĩũĩkaine na kĩ. Tũkwanjĩrĩria nawe baba witũ, ta twĩre itũra rĩrĩ rĩetirwo Gĩtundu kana Gĩtundu ya Ritho nĩkĩ ũrorete haha? Wa mbere itũra rĩrĩ ona ũngĩrora ũguo nĩ ta itũra rĩ handũ rĩtengetwo, tondũ ũngĩrora mwena ũrĩa wa rũgongo he bara nene na ũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he bara nene. Gatũra gaka getirwo Gĩturu tondũ kwahanaga ta gwĩ gũtumanu, tondũ nĩ hĩndĩ ya emergency nĩguo kwambĩrĩirie kũhingũka, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ bara ĩno yahanire gũkahanire ona ũki tarĩ o maratũhingũra, gũkĩhana tarĩ kũndũ kwarĩ nduma-inĩ kũroka gũkĩhingũragwo. Gĩtundu ya Ritho, Gĩtundu ya Ritho mathĩna marĩa ĩkoretwo namo nĩ ta macio ngugĩte hau bara hau mbere, mathĩna ma barabara kũhana twariganĩire. Okay. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũikari ũngĩ wa gũkũ. Baba witũ wĩgwete marĩtwa maku no twĩre atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩa Gĩtundu rĩ, rĩtwa rĩu rĩaumire kũ na kĩhumo kĩa rĩtwa Gĩtundu ya Ritho nĩ kĩrĩkũ? Njĩtagwo Cegwa wa Werũ. Kĩrĩa gĩatũmire gũkũ gwĩtwo Gĩtundu tondũ andũ a gũkũ nĩ ta gũka mokĩte, makoragwo mũrĩmo ũrĩa na harĩa he handũ hakoragwo gĩcagi na maumaga rĩu maringio mũrĩmo ũrĩa, rĩu gũkũ nĩ ta gũka mokire makĩgũra mĩgũnda ĩno, nĩkĩo gwĩtagwo Gĩtundu nĩ tondũ wa gĩtu kũrĩa kĩbii kĩbii gĩtagwo na njĩra kĩrĩa kĩnundu, nĩkĩo rĩũkaga kiugo kĩu. Okay. Reke tũkorwo tũkĩigua kuma kwĩ mũ Gen Z tũigue kana nĩ ataũkĩirwo itũra rĩrĩ rĩao rĩetirwo Gĩtundu nĩkĩ. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku. Yes, hamwe ta mwaka wa Gacenge wa Gĩcinga, mũciarĩro wa gũkũ Gĩtundu. Niĩ guka nĩ anjĩraga gũkũ mathĩna marĩa marĩ kuo tene, gũtiarĩ barabara, gũtiarĩ maĩ, na no mo mekuo nginya thaa ici, na nĩkĩo muonire twakĩte gĩcuka gũkũ barabara. Ta rĩu mũtumia wakwa nĩ orire gũkũ nĩ kwaga barabara, nĩ orire. Rĩu no twĩhoe MP witũ barabara atũthondekere, MCA witũ barabara atũthondekere. Itũra rĩrĩ rĩũĩkaine na kĩ? Gũkũ nĩ kũĩkaine na ũrĩmi, ũrĩmi wa iria, mĩkorobia, maĩ gũtirĩ gũkũ nginya ma kũrĩma na kahũa. No twĩhoe barabara ĩno tũthondekwo nĩ MP witũ. Okay. Reke tũkorwo tũkĩigua kuma kwĩ mũikari wa mũico mũtumia atwĩre kana nĩũĩ hihi rũgano rwa Gĩtundu na Gĩtundu ya Ritho. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku. Njĩtagwo Josephine kana wa Mbũmbũ nĩguo mananagia gũkũ macinani. Gĩtundu gwetirwo gĩtundu nĩ mathĩna marĩa makoragwo kuo nĩ tondũ ona kwarĩ ta kũndũ gũtundumanu gĩtũmi tũciarĩirwo gũkũ njiarĩirwo gũkũ ngakũrĩra kuo ngahika koguo nĩ gĩtundu nĩ kũu gũtundumana yani gũtundumanu nĩ mathĩna you know, mathĩna maingĩ matarathira ma maĩ cukuru ĩkũnene kwĩ rũĩ rwĩ haha kwaca gũtirĩ ndaraca no gũtirĩ kambĩ no ciana nĩ gũkuo ikuagwo nĩ aciari igatwarwo thukuru nĩ ũndũ gũtingĩringĩka nĩ njũĩ nĩ ciunĩte maĩ makaraha koguo mathĩna nĩ maingĩ. Acio nĩ aikari a itũra rĩa Gĩtundu Gatũndũ ya mũhuro makiuga atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩaumanire na thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire itũra rĩrĩ na ndikĩũĩ hihi kana nĩ marakorwo magĩcũrania gũkorwo makĩrĩcenjia nĩgetha makĩone kana hihi rũgano rwa itũra rĩrĩ no rũkorwo rũgĩcenjia. Kuma Gatũndũ ya mũhuro itũra rĩa Gĩtundu kĩa ritho niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, kĩama kĩa ODM kiugĩte atĩ nĩ kĩnyitĩte mbaru ikinya rĩa commission ya gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ KNHCR rĩa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngaĩha cia mĩrũrũngano ya thutha wa ithurano hĩtũku oro hamwe na mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Akĩaria hĩndĩ ya kũrĩanĩra iftar na andũ ethĩ a Mombatha, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Abdul Somad Sharif Nasser augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩrĩgũcokia mwĩhoko kũrĩ andũ ethĩ aingĩ arĩa magurarire na angĩ magĩte mĩoyo yao mĩrũrũngano-inĩ. Sharif augĩte atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũnyitanĩra na andũ ethĩ arĩa mahutirio mĩrũrũngano-inĩ ĩno gwetha ũira wa mĩtangĩko yao nĩguo kũmĩkinyia mbere ya commission ĩno. Mĩario ya Nasir yũkĩte thikũ nini thutha wa KNHCR kũheana thikũ 21 kũrĩ arĩa othe mahutirio nĩ mĩrũrũngano gwetha ũira wa mĩtangĩko ĩrĩa magereire. Ya 10 point agenda. Juzi ilikuwa ni anniversary ya 10 point agenda. Kuna vijana ambao kwamba waliotoka maeneo ya Mkomani waliumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia. Kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama Youth League. Mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia. Hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha kabla tarehe 6. And I want the ODM Youth League. Na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights. Tuache wale wengine wenye kuongea ongea, hawajui machungu yale ambayo kwamba tulosikia sisi. Hawajui machungu ambayo kwamba tuliyosikia sisi. Kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi, hapa kuna nyinyi ambao kwamba tulopigwa tear gas pamoja na nyinyi. Tulipokuwa tunapigwa tear gas kuna wenzetu waliumia. Tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas kuna wenzetu risasi iliwapata. Mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi nĩ atarĩirie atĩ we na aruna ake mwahũ-inĩ wa Linda Mwananchi matigakorwo magĩkinya mũcemanio-inĩ mũnene wa ajumbe a kĩama kĩa ODM ũrĩa ũbatiĩ gũtabanio tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ. Mambo ya chama tumesema wakati wametufukuza hatuna labda, lakini NDC ile inaitwa National Delegates Conference inafaa iitwe na Sifuna. Ile NDC jaitwa na Sifuna ni ya wakora. Wameharibu chama ya Raila na baba hajafurahia penye yako. Sawa sawa? Lakini kwa heshima ya baba tutaendeleza maoni ya baba. Ile mambo baba alifaa fanyia taifa, sisi tutasimama, lazima we must achieve the principles of Raila on his behalf. Nakĩo kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia arutani KNUT nĩ kĩanjĩrĩirie gwĩbanga nĩ ũndũ wa ithurano nene iria citanyĩtwo gũtabanio tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu mũcemanio-inĩ na ajumbe a kĩama, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Collins Oyoo augĩte atĩ ithurano igatabanĩrio yunivasĩtĩ-inĩ ya Tom Mboya kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Arĩa magathurwo honge-inĩ ciothe 110 cia kĩama gĩkĩ makarika irebe-inĩ o rĩngĩ nĩguo gũcagũra atongoria erũ a gĩbũrũri. No kũrĩ na ũhotekeku wa ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Wilson Sossion acoke ithurano-inĩ cia kũmatha gĩturwa gĩake gĩa tene. Shall conduct national elections on the 3rd of April. The venue is Kisumu City at Tom Mboya Labour College. And I want you to go refer to Part 4 of the Labour Relations Act, revised 2022. Then come to our constitution. Utapata hakuna nafasi ya mtu mwingine ambaye is not a member here. So don't talk to me about non-members of Kenya National Union of Teachers. Ikundi cia ũtungata wa mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ihinyĩrĩirie bata wa kũnyitanĩra nĩguo kuonganĩrĩra hinya makĩihũria mathenya marĩa matigirwo ũtheri ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Oho ihinyĩrĩirie bata wa thirikari gũkinyanĩria watho wa kũnyabara ikundi icio nĩguo kũgirĩrĩria ikundi cia andũ iria ikoretwo ikĩoya mweke ũcio kwĩguna. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi cia ũtungata wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kuma kaunti-inĩ cia Nyandarua, Laikipia na Naikuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ikundi itiganĩte cia gũtungata mũingĩ kuma Nyandarua, Laikipia na Naikuru itũnganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu gũcirĩra ũrĩa mabatiĩ kũnyitanĩra na gwĩkĩrana hinya nĩguo kũrũga moritũ marĩa makoretwo namo. Kuna furaha sana kwa sababu huu mwaliko unaegemea sana pia Uafrika wetu, Ukenya wetu, unaongea kuhusu a call for Harambee, call to unite. Guteithĩrĩria arĩa matehotete na kũrora mathĩna ma group iria tugaga nĩ nĩ vulnerable groups ta atumia, ciana, communities iria citiganĩirio mũno, andũ arĩa marĩ mawathe, marĩ na wathe. Tutiũkĩte ta competitors, tũkĩte nĩgetha tũnyitĩrĩre thirikari tondũ maũndũ maya mothe tũreka nĩ maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩirwo gũka, koguo tũkĩte ta partners nĩgetha tũteithĩrĩrie thirikari gwĩka maũndũ maya. Thutha wa kũrũgamio kwa ũteithio wa nanja wa kĩmbeca ũrĩa mamũkagĩra kuma bũrũri wa Amerika, ikundi nyingĩ nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria motungata macio. Makĩaria keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa ikundi cia gũtungata mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, mahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhanyũkia watho wa kũnyabara ikundi ici itemi-inĩ rĩa kũrũa na arĩa moyaga mweke ũcio gwĩtongia. Tugaga atĩ angĩkorwo ndũrĩ na gĩkĩ wĩna kĩrĩa kĩngĩ, ona kwĩragwo atĩ angĩkorwo rĩngĩ ũtoĩ kũbĩra nĩoĩ kũhoria, na koguo rĩ nĩ tũkũria o mũndũ amenye nĩ kaũndũ karĩkũ angĩka na angĩkĩra community. Makorwo na kĩndũ kĩretwo Act of Parliament ĩrĩa ĩgũ coordinate mawĩra mothe mararutwo nĩ andũ aya magwĩtwo social workers, na nĩgetha also tweherie andũ arĩa maraingĩrĩra wĩra ũyũ makeĩta nĩ social workers na ti social workers. And disability is not just because of person has disability. They are part of the vulnerable groups, and what we are working mostly is to ensure that we have inclusion. Inclusion is uniting people together. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo ũkinyanĩria-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ, kuona kũrĩ na andũ aingĩ mahatĩrĩrĩkĩire kumanagia na moritũ ngũrani. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra Inooro TV, YouTube, Facebook, TV-inĩ, nĩ ngatho na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩrwo nĩ nyina wa Evans Matheri kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gatuekera na Stella Njeri. Tũgathiĩ haraya tondũ mũheani wa mwerekera Macenjerwo aranjĩra twende break turudi na sports.